Wĩra wa nduthi o ta ũkui wa matatũ merio na gwata ndege nĩ ũrĩ mogwati maguo, na rĩmwe rĩrĩa mũtino wahanĩka ũtheri wa kanyitĩra ka mũtwarithia wa nduthi ũthiaga ũhuĩrĩrĩkĩire na iroto cia aingĩ igakirimana, mũtũrĩre woya mwerekera mwerũ. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Rĩrĩa maringa mĩrĩngĩti teke na kũrũmia kĩbara meharĩirie kũhũra ime rĩa kĩroko, mehothete ngoro, mĩĩrĩ na meciria kũmathĩra bamĩrĩ ciao, atwarithia a nduthi makoragwo makũrirwo maitho nĩ mogwati kĩhĩri ma mĩthemba yothe. Ũgwati wa mĩtino ya barabara ũgĩkua mbũri ta tha, kuona aingĩ thutha wa kũgĩa mĩtino matihotaga gũkaneyũkĩrĩria rĩngĩ. Ndĩna mĩaka 10 kuma ndanjĩrĩria wĩra ũyũ, ndanjĩrĩria na maithikiri na nĩtũgĩte ma accident maingĩ mũno twĩna maithikiri. Na tugacoka tugoka nduthi-inĩ na ngagĩa na accident njũru mũno, ngagũthwo nĩ mbathi ya City Hopper harĩa ha Mahũa. Nĩ ndekĩrĩte cover ya insurance ya comprehensive na ndiahotire gũteithĩka tondũ nĩ hagĩire na corruption thĩinĩ wa andũ arĩa marũgamĩrĩire insurance ĩyo. Ndagĩire na mũtino 2020, ndarĩ na thĩna mũno tondũ ndendagwo mbia nyingĩ na ti ũndũ ndabangĩte, ndendagwo over 2M tondũ wa thibitarĩ ĩrĩa ndathire. Mĩtangĩko ĩno kaingĩ ĩgeragĩrwo nĩ gĩcunjĩ kĩa arĩa matakoragwo meyandĩkithĩtie na kandi yo yothe ya ũrigiti ta SHIF na ingĩ kĩũmbe. No kũringana na mwaho wa atwarithia a nduthi, kambuni imwe kĩũmbe itikoretwo ikĩmatwara wega ona thutha wa kũgata insurance nao, na nĩkĩo amwe ao makuaga ngoro na gũtua matua ma kwaga kũrĩhĩra kandi ici. Kwa sasa tunafanya tu kazi na welfare. Mmoja wetu akipata accident tunaingia kwa welfare yetu, tunachanga pesa, naenda tunamlipia ile yenye tunaweza. Welfare yetu inaweza toa like 50,000. So bill kama iko over 100,000 inabidi sasa tuchange ile yenye itapatikana, yenye ipatikani mtu anaenda anauza kitu kama shamba, anauza kama ng'ombe amalize kulipa hiyo bill. Ũtongoria wa atwarithia a nduthi Kiambu wĩyumĩrĩtie gũtarĩria mũrigo ũrĩa makoretwo magĩtitika rĩrĩa arĩa marũgamĩrĩire mekora mĩtino-inĩ na nganja iria makoretwo nacio igũrũ wa marĩa matemanĩtio nĩ thirikari ta ũrũgamĩrĩri wa ũrigiti na njĩra ya kwĩyandĩkithia na SHIF. Nimefanya bodaboda muda miaka 12 na ile insurance cover nilikuwa natumia ilikuwa ya NHIF, but ever since ianze kuwa na misukosuko sasa naona amepeleka SHA. Kwa hii muda yote unaenda hospitali wanakataa, wataki NHIF, so inabidi tumebaki hatuna ya any cover tuko nayo. Sababu ukienda kwa hospitali siku hizi unapata wale watu wengi, accident mingi zenye ziko kwa hospitali ni za watu wa pikipiki. Tuwasaidie kwa hiyo wakati yenye wako na shida. Statistics zinasema over 60% ya watu wale wanapata accident ileo kwa hospitali ni watu wa pikipiki, na hakuna mtu anashughulikia. Hata insurance ikiona wewe ulikuwa kwa pikipiki na ulikuwa driver, it doesn't pay, haikulipi. Ingawa sasa sisi kama Expendo hiyo ndio our main target, tunataka kusaidia huyo mtu. Makĩaria wabici-inĩ ya SHIF Rũirũ hĩndĩ ya kwamũkĩra mathomo megiĩ bata wa gũkorwo na wĩigĩrĩtio wa kũmarũgamĩrĩra arĩa mekora hatĩka-inĩ na kambuni ya Expendo, atongoria aya marauga kaingĩ maritũhagĩrwo nĩ mũrigo ũyũ, kuona ona arĩa meyandĩkithĩte na insurance ikoragwo irũgamĩrĩire nduthi tu ĩndĩ ti mũtwarithia. Ĩmwe ya ciringi 50 o wiki kiumia kana ya 100 o kiumia, na wĩ memba witũ rĩ ũkĩrĩha ciringi 50 ici kana 50 ugakorwo we covered up to 50,000. No korwo we member wa 100 ugakorwo we covered up to 100,000 Kenya shillings. Nĩ ũndũ wa thĩna ta ũcio ndonire no nyende kũgĩa na cover ta ĩno mũtũreheire, tondũ ndonire no ĩndeithie, korwo ndarĩ nayo ndingĩathĩnĩkire ũguo, tondũ rogo ndingĩandeheire ciothe nĩngĩateithirie mũno, kĩrĩa kĩngĩethagwo kĩngĩarĩ kĩndũ kĩnini. Kũrĩ mũndũ wa nduthi no ndĩmũthaithe, no wone mbeca ciĩ nyingĩ mũno ciringi 50 o wiki, no mũtino rĩrĩa wĩnaguo mbeca ici nĩ nini mũno, no ũgĩkorwo kũruta na nĩ wega kũruta kaba ũrute na ndũgacangĩrwo na ndũkaheo iteithie mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ona magĩtaragĩria ruo rũrĩa maragerera, mũigũ ũyũ no methecaga, kuona kũrĩ ona gĩcunjĩ kĩnene kĩarĩkirie gũikarĩra nduthi matarĩ na marũa ma barabara na kuonia ngata mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo ya ũkui. Ng'ano cia nduthi kuma Rũirũ kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.